Ihinda rĩa thikũ inya kĩrũmanĩrĩrio koretwo rĩ mweke wa gũcokanĩrĩria meciria o mũndũ na mũhwo wake wĩgiĩ kwagĩrithia rĩera taũni-inĩ ya Wote, kaunti-inĩ ya Makueni. As we speak, half of our country, the eastern part, is really stressed because of the ongoing drought. Yet when you go to the western part, ukienda kwa Oparanya kunanyesha huko almost every day. There's plenty of food. And we have, apart from drought, we've had floods in this country. We also had a desert locust invasion. And we also are confronted by COVID-19. So kuna maswali mengi yenye yameongelewa leo na tunaona tukiendelea mbele discussions between county na national government na private sector na sisi tukidhibiti kawi pia itaweza kuchangia hii mambo ya energy transition. Thutha wa nyiti itemi kunanĩra njũng'wa, rendekithia rĩa kuongerera kĩgĩna thirikari cia kaunti nĩrĩiguanĩirwo na ithabu-inĩ rĩa bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna, kaunti ĩrĩgĩrĩire gũcerehũra gĩcunjĩ kĩa nyongerera ya kĩgĩna gĩacio kũrĩ ũrũmbũiya wa rĩera. County governments shall design and implement public-private partnerships in a manner that can create conducive ecosystems for digital opportunities to enhance farmer access to information, market opportunities, and innovate for solutions of future anticipated challenges in the agricultural sector that are gender responsive and inclusive. Ũiguano-inĩ ũrĩa wĩkĩranĩirwo kĩrore gatagatĩ-inĩ ga thirikari nene, thirikari cia matũũra na ikundi cia nyiti itemi, thirikari ciothe cia kaunti ihetwo ihinda rĩa mwaka ũmwe ikorwo ihĩtũkĩtie mawatho marĩa ma gũteithĩrĩria kũhĩtana na mogwati ma ũthũkia wa rĩera. Kuna sheria zenye hatukuwa nazo. Sasa tuna sheria hizo tumetunga na zingine tumeadapt iwe yetu na tupitishe kwa county assembly ya West Pokot County. Ili unajua sheria ndio inatawala nchi. Kũrũmĩrĩra tharĩkĩra na haranio iria ikoretwo ikĩyumĩria ikĩgiritania na gũthũka kwa rĩera ta arĩithi magĩũkanĩrĩra kumana na wagi wa maĩ na nyeki, thirikari nene ĩkaheo ihinda rĩa mĩeri 6 gũkorwo yũmbĩte kamĩtĩ ĩrĩa ĩkũhoreria haranio ici iria icũngagĩrĩria ikuũ na haranio gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ. On behalf of national government, I want to assure you that all the resolutions, recommendations for action by national government we will undertake to ensure that we implement. Both levels of government should develop a clear government strategy to reduce the cost of agricultural input, promote efficient land use tenure, and strengthen food security monitoring and reporting, and respond to the barriers and gaps that prevent women from effectively participating in sustainable agriculture emanating from equal land system ownership and use. Kĩgomano gĩkĩ kĩhingĩtwo nĩ Minister wa ũgitĩri wa mĩhaka Eugene Wamalwa, o mũndũ akĩinũka na mwĩrĩgĩrĩro wa gũkana kinyanĩrio kwa ũiguithanĩrio wa kĩgomano gĩkĩ. Kĩgomano kĩngĩ ta gĩkĩ rĩu kĩrĩhanĩkaga o rita rĩmwe thutha wa mĩaka 2. Ũtiriho wa kĩgomano gĩkĩ kũhingũrĩte page ĩngĩ ya ũkinyanĩria wa mendekithia marĩa maiguithanĩirio nĩguo kwagĩrithia rĩera rĩa bũrũri. Rĩu gĩbarũa kĩnene kĩrĩ ũrĩa mendekithia maya ma ũkinyanĩrio na ũritũ ũrĩa ma kũheo bũrũri ũgĩkinyĩra matanya maguo ma kwagĩrithia rĩera gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma cukuru-inĩ wa imwana wa Makueni, kaunti-inĩ ya Makueni. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.